ndĩkĩtie kuona irio cia nyama tũtikairagia ta arũme. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩkĩtie kuona irio cia nyama tũtikairagia ta arũme. Warĩa ngũkũ ũkenda mbũri, warĩa mbũri ũkenda ng'ombe. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩkĩtie kuona irio cia nyama tũtikairagia ta arũme. Warĩa ngũkũ ũkenda mbũri, warĩa mbũri ũkenda ng'ombe. All right. Acha Kondole ani negete kuona iwe jana mato tikaigania pale hapo ukenda boli pale boli ukenda ng'ombe. Kondole ani negete kuona iwe jana mato tikaigania tarume pale hapo ukenda boli pale ng'ombe ukenda koko. Alright, ya dijita ema Waithaka wa Jeni ararĩ na mũgithi mwena wa Keno kĩrabu gĩtagwo Quiver Lounge, na mafans ake nĩ marakĩyumĩrĩtio ta mũtugo na mareyumĩria kwa wĩingĩ. Na he rwĩmbo rũmwe rũrakenirie mafans ake mũno na rũrathiaga ũũ: ũndũ ndĩkĩtie kuona irio cia nyama tũtiganagia ta arũme. Warĩa ngũkũ ũkenda mbũri, na warĩa mbũri ũkenda ng'ombe. Nĩ atĩa niĩ ingĩka mĩhang'o ĩnyume? Warĩa ngũkũ ya mbere ndwendaga kũinũka. Na kwĩ arĩa maragĩũkire gũkũ comment section ta Mutua the Kaba Guy augĩte hii karaiko aliimba Gilgil Fresh Cuts watu wakawazimika.